kiumia kingi gya gukurehe hakuhi na iroto ciaku. O muthenya wa kiumia ni tukurehagira indo inya. Wa mbere, mucii wa kiumia giki. Haha niho tukuonagia nyumba na buroti irendio mahinda maya. Wa keri, ni ikereka ria gucemania na mutaaramu. Haha turehaga andu othe urabatara ukigithia magutare. Wa gatatu, ni turehaga ikereka ria guthakaria mucii waku. Haha niho tukuiyagira thiri cia gucenjia mucii waku na maundu ma kiriu. Naguo wa kana na wa mwisho tukurehagira mohoro ma migunda na nyumba. Kana ni magongona ma kambuni ona gutwara aigithia makeyonere na maitho. Tukurehagira thoko maitho-ini maku. Amu ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku. Na ota mutugo o mundu ni murore. Tukihura shavi mucii wa kiumia giki, tugukuonia nyumba ungiriha na mbeca baribari, marihi ma o kahora kana vengi iria twitaga mortgages. Mucii wa mbere wi barabara-ini ya Lang'ata Road na ni muriku, uguo ni we wetereirwo wihithie. Angikorwo wina mbeca varivari no wigwatire nyumba ici kuria unit imwe rendio milioni 11 na turuma 4, ugacoka ukaheo gatagati ka thiku 30 nginya 90 urikie marihi mothe. Oho ni uraheo mweke wa kurihaga o mweri nginya nyumba ituike yaku. Wiiguire maingi megie nyumba ici. Hari na we utendete gutinda ukiumagara kuma kuria uraikara na gucaria motungata, nyumba ici iria i mwena wa Lang'ata Road hakuhi na Uhuru Gardens o udumwe na Wilson Airport uma ni ati ni ikwagiriire. Amu ciakitwo kundu gutukanite na uthii wa na mbere ta duka nene, kambuni, wabici, gukuhe muikarire wa kiriu. Kwina bloko kenda iria ciina uniti 252. Nyumba-ini ici urakenera indo ta handu hanene ha kuhurukira hena dirisha nene, handu hanene ha kurira, riko rina ndiro cia iguru na thi, ukiheo mweke wa gucagura gatagati ka bedroom 2, bedroom 3 o ndumwe na bedroom 4 cia muigana utiganite. Thimu cia kwaraniria na arangiri, rumu ya toro gukorwo na kioro na bafu, kundu urarihira gasi na kuhota guthima gikiro kiayo, handu ungeiga mashini ya kuhurira nguo na thito ya indo cia kuruga. Indo ingi muranyitanira ni ta kihingo kirarangirwo mathaa 24 o muthenya, ruthingo rwina waya cia thitima, mbica cia thiri, parking nene ya ngari, kundu gwa gutwarira ngari kwina cabros, mugunda muthondeke wega wa kuhurukira, ngengere cia mwaki, lift cia kiriu, backup ya generator, mashini ya solar ya kuhiuhia mai na mashini ya gutheria mai. Uraheo mweke wa kugura nyumba ici na njira ithatu. Wa mbere, kuriha mbeca baribari. Wa keri, mortgage ya roni rwa kurihirwo ni bengi. Ona kana wa gatatu kurihaga o kahora. We uragura mbeca baribari, uraheo mweke wa kwamba kuriha gicunji kia 30%. Icio ingi ukarikia na thiko 90. We uragura na mbeca cia mortgage, urabatara o kuriha gicunji kia 20%. Nayo bengi ikarekia gicunji kiu kiengi kia 80%. Oho no wingire wita mukombori
ũrĩhe deposit ya 10%, icio ingĩ ũrĩhage o mũico wa mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 15 nginyagia nyũmba ĩtuĩke yaku kaimana. Mwaka ũyũ nĩ mũrĩku na nĩwe wetereire. Mũciĩ ũyũ wa kerĩ wĩ mwena wa kaunti ya Kiambu. Nyũmba ici ũraheo mweke wa kũrĩha na installments. Nĩ mwega kũrĩ we ũragũra nyũmba rĩa mbere kana we ũrenda kuonjorithia mbeca ciaku. Angĩkorwo ũrabangĩte kũgũra mũgũnda, thiri nĩ atĩ ũngĩgũra nyũmba ici ũkomborithie o ũmũthĩ no wonage maciaro ma o nginyagia 8%. Njĩra cia marĩhi ma installments, mwendia arakũhe o nginya mĩaka 2 nĩguo wĩbange o kahora kahora. Marĩhi ma mbere ũrarĩha 25% kahinda-inĩ ka thikũ 30 wona wa book unit yaku. Wona warĩkia ũguo ũkaheo o nginyagia mĩeri 8 ũrĩhe marĩhi mangĩ ma kerĩ ma gĩcunjĩ kĩa 25%. Marĩhi ma gatatũ no gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 25% marĩa ũkarĩha mweri-inĩ wa 16. Namo marĩhi ma kana na nĩmo ma mũico ma 25% ĩngĩ ũkarĩha mweri-inĩ wa 24. Ĩyo nĩ mĩaka 2 ĩgĩthira o ũguo. Rĩu ũndũ wa mwanya makĩria wa mũrĩhĩre wa nyũmba ici, warĩha mbere ya kahinda karĩa ũhetwo ũraheo discount ĩngĩ nene na thogora waku ũkagwa. Reke tũigue nĩkĩĩ kĩ nyũmba-inĩ ici. We wĩna family kana hĩndĩ ũreyaka wĩ thĩinĩ waku, nyũmba ici na iria ciakĩtwo handũ hega harigicĩirio nĩ mathukuru ma kĩmabũrũri, ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ona bara njega no hakwagĩrĩre. Nyũmba ici ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu wa riko na metha-inĩ gũkorwo ũtheri-inĩ nĩyo open plan, na ũguo gũkũhe handũ hega horeru na hena rĩera rĩega ũngĩikaraga. Nyũmba ici ũrakenera indo ta riko na handũ ha kũrĩra ũtheri-inĩ wa dirisha cia icicio nene cia kũingĩria ũtheri wa nja na gũgũtwara balcony-inĩ, riko rĩna ndiro cia gĩkĩro kĩega, handũ ha kũharĩria irio na ha kũrĩra, girobu thaka cia kĩrĩu, mũrango wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa kũrũmia ũgitĩri, handũ keheri-inĩ ũngĩiga macini ya kũhũrĩra nguo, maĩ rita 100 ma kũhiũhio nĩ solar, riko na bafu gũthondekwo na indo itangĩgaca, bafu ĩirigĩtwo na icicio cia ngirathi, shawa na handũ ũngĩthambĩra moko. Indo iria mũranyitanĩra nĩ ta ũgitĩri wa gate-inĩ na kũndũ mũraingĩra na kandi, mbica cia thiri nĩcio CCTV, kũndũ gwa kwĩnogorera kwĩna macini cia kĩrĩu, handũ ha gũteng'erera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, handũ ha gũtubĩra, o ũndũ ũmwe na matuka. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa city. Angĩkorwo nĩ waigua bedroom ĩmwe nĩ kanini na no wende kũigithia nyũmba nene, reke tuone nyũmba ingĩ ina bedroom ĩngĩ 1, 2 na 3 ihana atĩa. Gũkũ ũraheo mweke wa kũrĩha na mortgage, nĩ rũni ũheagwo nĩ bengi na no ũgũrire nyũmba naruo. Angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe baribari, mortgage ĩrutaga wĩra ũũ: ũkarĩha deposit ya gĩcunjĩ fulani, nayo bengi ĩkarĩha icio ingĩ ciothe, ũkegwatĩra nyũmba yaku, mũgacoka mũgatigwo mũkĩrĩhania na bengi o mweri kahinda-inĩ karĩa mũkũiguithania. Kwa mũhiano, nyũmba ya bedroom ĩmwe gũkũ ĩrendio 7.6 million, ũkarĩha deposit ya 10%, nayo bengi ĩgakũrĩhĩra icio ingĩ ciothe na ĩgacoka ĩgakũhe o nginyagia mĩaka 25 ũrĩhage. Wĩyonere makĩria, ũroya kĩenyũ gĩaku gũkũ wonjorithagie nĩkĩ?
nyumba cia 26 Mzizi Court irakuhe mweke wa gucagura gatagataini ka bedroom imwe, bedroom igiri kana bedroom ithatu, kundu ungiiganirira itanda kiriu niguo gukinyaniria wendi wa guikara kundu guiganiire. Phase ya mbere ni irikite na ikendio igathira, indi ni uraheo mweke wa kugura phase 2 kuria urakenerera gikiro kia muikarire wa kiriu. Nyumba ici ciroka na indo ta rumu nene metha-ini ya guikara, handu ha kurira, riko, kioro keheri-ini kingihũthĩrwo ni ageni, ona rumu ya toro ina kioro na bafu. Indo cia kunyitanĩra nĩ ta thimũ cia kĩrĩu cia kwaranĩria na arangĩri, mbica cia thiri nĩcio CCTV, kũndũ andũ mena wheelchair mangĩhũthĩra ũhũthũ, lift na stairs, handũ ngoroba igũrũ handũ gwĩkenera na kũhurũka, handũ hega hena nyeki, kũhota kũingĩra kwamũkĩra ũtungata wa indo mall ya Two Rivers ta Office Towers na The Theme, kũndũ gwa kũiga ngari, na internet already nĩ njĩkĩre. Maita maingĩ we ukoretwo ukiyuria ndakenio nĩ nyũmba ici tuonanagia haha nĩingĩanjia ha nĩ weyonera ũrĩa ũngĩigithia wonage maciaro ma thigino yaku. Kwĩgwatĩra mũgũnda nĩ kwega, no ngĩkorwo ndũbangĩte gwĩka ũndũ na mũgũnda ũcio ndagĩka ĩno, ta hũra mbica ũrĩa ũngĩgũra nyũmba ũmũthĩ ũkomborithagie wonage macokio o mweri. Kana wĩ diaspora kana gũkũ bũrũri-inĩ, ithuĩ ta First Avenue no tũgũtware kũrĩa nyũmba ici na ingĩ nyingĩ irendio mahinda-inĩ maya, na tũkũnyitithanie na mabengi mangĩkũhe mortgage we ũrenda kwambia thabarĩ ĩno. Twandĩkĩre email, tũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere obici citũ, nĩ tũgũkena mũno kwambia rũgendo rũrũ hamwe. Nĩ ihinda rĩa kũhũmũka o hanini, no ndũgacenjie mũtambo, nĩ tũracokereria na gũkuonia ũrĩa ũngĩthakaria mũciĩ waku na metha itiganĩte. No ririkane, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Woza muka laiwe kamwe kuja.
Oza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza keda shahoine kinyaza 11 shahoine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wakanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ona gũtũhũrĩra thimũ ũtwĩre kĩrĩa ũrenda, nĩ twacokereria. Kĩũria, ũrĩ wakorwo na kĩndũ gĩthũku nyũmba kana nĩ thitima, mĩbaibũ ya maĩ, sili nĩ ĩraingĩria maĩ, kũhakĩrwo rangi na nĩ ũrenda motungata maya, ugacoka ukahũthĩra mbeca nyingĩ ũkarigwo, mabundi agũkũhe thayũ wa meciria na gũkũrutĩra wĩra na thogora mũbacĩrĩre meha. Ũmũthĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku tũgũkũiyĩra thiri cia gwĩka mathabu mega, ndũgekore ũgĩitanga mbeca nyingĩ, na hau nĩho iFundi Home Services ya rungu rwa tabarĩra ĩno yũkagĩra. Reke tũigue maingĩ. niguo iFundi Home Services maguthondekagira budget na indo cia muciĩ waku. Rimwe nĩ hakinyaga handũ indo cia nyũmba igathuka, ukenda gucenjia rangi wa muciĩ waku, kuhaka werũ, ona rimwe rĩrĩa kwaura ukamenya ceiling yaku nĩ ingĩragia maĩ. Kwa mahinda maya ugekora ukieheria indo cia nyũmba itikagie maĩ, ona kana ukanĩrĩria kĩraĩ kana bucket. Rĩu wĩmwehererie mĩtangĩko ĩyo yothe ukirigwo ukwanjia ha nĩ iFundi Home Services. Ikinya rĩa mbere twĩkaga nĩ gũgũthikĩrĩria na gũtaũkwo. Urugendo rwitũ nawe rwambagia watuhũrĩra thimũ o ũguo. Ithuĩ tũtihanyũkaga gũtũma mũndũ wa moko, no nĩ kwamba gũgũthikĩrĩria wega na kũmenya kĩrĩa ũrenda. Ikinya rĩa kerĩ nĩ gũbanga mũthenya wa gũka gũthũrima harĩa thĩna ũrĩ. Aruti aitũ a wĩra nĩ mathomeire mawĩra maya na nĩ tũtigagĩrĩra nĩ twamba kũrora maũndũ mothe na kinyi nĩguo kũmenya mĩri ya thĩna o wothe ũrauma ha. Kana nĩ mĩbaibũ ya maĩ, kũgita na kũrora kũrĩa kũgitĩtwo.
tairo, thitima, kuhaka rangi, o nginya kurora kiharo giaku. Kwa muhiano, angikora tairo ciaku ni ciambitie gwatuka, tutitengagirira gwikira ingi. Twendaga kwamba kumenya kana thina ni tairo kana foundation, na maundu maya ni makuhonokagia guthiaga hathara o hindi. Ikinya ria gatatu ni twandikaga riboti thutha wa guthurima. Riboti twĩkwandĩkagira indo iria ciothe ũrabatara, thogora o nginyagia kahinda karia tũkũhũthĩra, amu wĩra witũ ni wa ũma na waragania. Kaingĩ we ũrenda gũthondekerwo indo ici, wanekora ũkĩhũthĩra bajeti makĩria ma ũrĩa ũrerĩgĩrĩire, nĩ ũndũ wa bajeti ingĩ iria ihĩtũkithagio rungu rwa metha ũtekũmenya. Ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kana, tũkũigagira metha-inĩ karatathi kena mathabu mothe, tũtekũgera njĩra cia ngungo. Twarĩkania na riboti yaku, tũtigaga karatathi gaka metha-inĩ, ĩndĩ tũtigagĩrĩra timu itũ nĩ yarũgamĩrĩra wĩra ũyũ wothe, hatarĩ gwĩcirĩria, kuongerera thogora wa nduka-inĩ, ona kana marĩhi mehithĩte. Ũkĩrutĩrwo wĩra nĩ iFundi Home Services, tũgũthondekerwo ũrathondekerwo indo, ũrareherwo nginya thayũ wa meciria. Ikinya rĩa gatano nĩ gũkinyanĩria kĩranĩro gitũ kĩa wĩra wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Wona twambia rũgendo rwa gũkũrutĩra wĩra ũrĩa ũrenda, haha nĩho timu itũ yonanagia ũũgĩ na ũmenyo wa wĩra wao, kuma kĩambĩrĩria o nginya kĩrĩkĩro. Ithuĩ tũtirutaga wĩra wa kũhunyĩrĩra, amu kĩroto gitũ nĩ kũũruta rĩmwe na kũũruta ũrĩa kwagĩrĩire, tũtekũrũga kana gũthiĩ thĩ wa bajeti yaku. Gwakinya nĩ guarantee ya wĩra ũrĩa twakũrutĩra, ithuĩ ta iFundi Home Services tũkũheaga warrant, gũkuonia nĩ tũrĩ wĩtĩkio na wĩra witũ. Angĩkorwo no ithũke, tũgakũhe guarantee ya gũcoka gũthondeka rĩngĩ tũtekũrĩhia ona ndururu, amu kĩoneki na kĩroto gitũ nĩ thayũ wa meciria. Rĩu we, wĩna gathĩna o gothe waigua, kana ũngĩgakorwo nako, nĩ wamenya kũrĩa ũngĩhũra thimũ. Ũthondekerwo indo ici nĩ team ĩramenya wĩra, na ndũgetigĩre, amu thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre. Tũtikwamba kuma mũciĩ-inĩ waku, warora nyũmba ĩyo yaku, kona o kona, hihi ĩna metha cigana. Angĩkorwo no ĩmwe tu, ngwenda ũthikĩrĩrie wega, wĩigue ingĩ ũngĩrehe na ũngĩiga ha. Na angĩkorwo wĩna nyingĩ, twĩre mĩtambo-inĩ nĩ cigana na wĩkaga atĩa nacio. Reke tuone makĩria. Metha nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, na nĩ ciũkaga icia kũrutĩrwo mawĩra matiganĩte, cia mĩthemba ngũrani, nene kana nini, o nginyagia cia matirio itahanaine. Metha ya mbere nĩ ya dining table kana handũ ha kũrĩra. Hihi gwaku nĩ kũrĩ? Metha ĩno nĩ ĩrehaga hakuhĩ mĩtheko o nginyagia ũrũmwe andũ makĩria. Dining table ya rectangle nĩ yonanagia mbica ya formality na kĩrathi, gũkũ metha ya round ĩkĩrehe gũkuhanĩrĩria na kũiganĩra. Gũtiramakania nĩ ya mwakĩre ũhana atĩa, no metha ĩno nĩ ĩrũmagia ũrũmwe wa family na arĩa mũrarĩanĩra nao. Metha ĩngĩ nĩ coffee table, harĩa gĩtĩ gĩa kũhurũkĩra kana sofa ĩrĩ, nĩ hendaga kametha kanini ga kũigĩrĩra indo cia kũnyua, mabuku, ona tũmahũa twa gũthakaria. Coffee table cia ngirathi nĩ irehaga mũikarĩre wa kĩrĩu, nacio cia mbaũ ikarehe mbica ya ũigananu wa kaũrugarĩ metha-inĩ. Nĩ kũrĩ metha ingĩ ciĩtagwo bedside tables.
Hihi mwena na mwena wa uriri waku ni hari kametha kanini ga kuigagirira indo ta thaa, thimu, tawa na mafuku. Tumetha tutu twina drawers ya kuiga indo ingi na tuhanaine ni twega na ni tukindagira uthaka na wigananu wa rumu ya toro. Metha ingi ungiiga nyumba itagwo console table. Tutu ni tumetha turaihu hanini na tuceke. Twaigagwo njira-ini ya kuingira metha-ini kana corridor. Ni njega cia kuigirira indo cia guthakaria nyumba ta tumahua, kuigirira shafi na tuindo tungi tunini. Design ino ya uraihu na irikiriirio wega mwakire-ini ni itumaga mucii waku utuike wa kuguciriria maitho makiria. Metha ingi njega kurehe gwaku itagwo dressing table. Amurumu yaku ya toro ni kuo wiharagiria. Ni wega kuiga kametha kena gicicio undu mwena drawers cia kuiga indo ciaku cia uthaka. Gutuma ukihariria gwaku kwa rucini na hwaini gutuike kwa mwanya. O metha mucii-ini waku to ya kurutirwo wira wayo, no ni yonanagia personality yaku na muikarire wa mucii waku. Ngwihoka ni weyonera metha itiganite ungiiga nyumba na o cia muthemba wothe kurehe wigananu. Amu wira witu haha ni gukuiyira thiri. Reke tuhumuke ringi o hanini na ndugathie hanene. Ni turacokereria na ni tugukuonia ground breaking irahanekire kiumia giki guku mucii munene wa Nairobi. O undu umwe na uria ungibanga wega kugura nyumba thutha wa guka bus tour. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na ota mutugo o mundu ni murore. Kuma riria bururi wagire na wiyathi, maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahimbirio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarira-ini ya baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumadha keda cia hwaini kinya thaa 11 cia hwaini. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambiririo Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa keri tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Gang. Naguo wa gatano toka malo. Anguka nao. Tukaingiria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We've got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio nĩ ndũmĩrĩri ciaku na gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria. Angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda tũcokie, kũgũra nyũmba kana mũgũnda, motungata ma iFundi Home Services, ona gũthakaria mũciĩ waku, no tũkũnyite guoko nĩguo tũhingie kĩroto gĩaku. Ũguo tũhũrĩre thimũ twambie thabarĩ hamwe. Tũtarĩkĩtie tabarĩra ya ũmũthĩ, kiumia gĩkĩ nĩ ndĩrarĩ mũgeni mũnene wa gĩtĩo wa igongona rĩa ground breaking ya project njerũ cia Astana Residences gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nyũmba ici igũkorwo cia mũikarĩre wa kĩrĩu, cia studio na bedroom ĩmwe, na kĩrĩa ndĩrendire mũno nĩ thogora wao wa kuma $3,500,000. Ũrĩa ũkũrĩha o kahora nginya nyũmba ikarĩka gwakwo. Kambuni ĩno nĩ ihotanĩire harĩ waki wa nyũmba o nginya gũkomborithia, na ĩna nyũmba ingĩ ingĩenda wĩyonere hamwe na ũrĩa mũthenya ũyũ ũrahanaga. Reke tuone maingĩ. Kiumia gĩkĩ kambuni ya ng'ũndũ na ũikaro nĩ iracemanĩtie igongona-inĩ rĩa ground breaking ya project ya Astana Residence. Project njerũ na ĩrĩa irungu rwa kambuni ya Comex Homes mwena wa Ngara, mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũthenya ũrarĩkĩrĩire wega na kũhanda kĩoneki kĩa rũciũ kĩa mũikarĩre wa kĩrĩu.
mutabania wa tabarĩra ĩno akirekereria ndũmĩrĩri yake ta mũgeni wa gĩtĩo augĩte waki wa manyũmba to thingo na koroga ĩndĩ nĩ bamĩrĩ iroto na rũciũ rwa njiarwa citũ. God is good and all the time. Wow, I am beyond words. How many people watched the property show? Nionyeshe. Wow, asanteni sana for welcoming me to your homes. Oho nĩ atũgĩrĩtie kambuni ĩno nĩ gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria kĩroto kĩa mĩciĩ mĩega kwa mĩaka mĩingĩ ta Balozi Suites, Nyayo View Suites 1, ona Nyayo View Suites 2. Nyũmba ici iria igwakwo icia studio na bedroom imwe ikwagĩrĩra mbeũ njĩthĩ mareyaka ona family kuona thogora wao nĩ kuma mirioni 3.5 iria ũraheo mweke wa kũrĩhaga o kahora nginya mwaka ũrĩke. Wona waigithia na project ĩno njerũ ũrerirwo macokio ma ũkombori mao nginyagia gĩcunjĩ kĩa 10% na mbeca cia ũkombori cia mũico wa mweri cia kuma 29,000. Astana Residence irerira mũigithia na mũkombori o wothe indo ta handũ ha gũtubĩra, handũ hanene gacumbĩrĩ ka nyũmba ici ha magongona na kũhurũkĩra, gym ya kũinogorera, lift cia thibidi ya igũrũ, maĩ ma irima, backup ya thitima ona ũgitĩri wa mathaa 24. Astana Top Project ĩngĩ nĩ mweke wa kũigithia, kũkũria na gũtuĩka ũmwe wa arĩa megũkũranĩria na taũni ya Nairobi. Comex Homes to aki ya manyũmba nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wa gũthiania nawe ikinya o gwa ikinya, kuma groundbreaking nginya we kwĩgwatĩra shafi cia gwaku. Thank you so much. Ũguo nĩguo kũrahanaga groundbreaking ceremony ya Astana Residences. Kĩoneki kĩrambĩrĩria nĩguo gũkũrehera mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Angĩkorwo wĩ mwendia wa nyũmba kana mĩgũnda, no tũrehe igongona ta rĩu project-inĩ ciaku. Tũrehe agũri mena mũbango wa kũigithia nawe na tuonanie igongona rĩu tabarĩra-inĩ ĩno na mĩtambo-inĩ ĩngĩ itũ arĩ mweke mwega wa thoko nene. Wĩna kĩoneki gĩa kwĩgwatĩra mũciĩ, ũreyũria bus tour ĩno tũkũnyitaga ũgeni o kiumia nĩ ya bata nĩkĩ? Igongona-inĩ rĩrĩ ĩkũheaga mweke
wa kũmenyana na aigithia angĩ tawe ona ũgathoma kuma kwĩ mabengi ũrĩa ũngĩrĩhĩra mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Reke ngũiyĩre thiri ciothe cia igongona rĩa bus tour. Wa mbere nĩ wega kũmenya budget yaku. Ũkĩgũra nyũmba amba ũrore mũcara waku, savings na mabataro mangĩ ũkoragwo namo ma mbeca nĩguo kwĩhũga kũritũhĩrwo nĩ mũrigo ũyũ. Wona weka ũguo, menya ũrenda nyũmba ĩhana atĩa, ya bedroom cigana na ĩ mwena ũrĩkũ. Woka First Avenue, wĩra witũ nĩ tũgũteithagia makinya mothe. Wa kerĩ, nĩ wega ũmenye njĩra cia marĩhi ũngĩhũthĩra. Ithuĩ ta First Avenue tũrutaga wĩra na mabengi maingĩ na no tũgũteithie gũcagũra ĩrĩa ĩngĩkũhe rũni. Wa mbere no tũkũhe mbeca cia kũgũra nyũmba njake na no ũgũre na wĩingĩre immediately. Wa kerĩ, okorwo nĩ ũrenda kũgũra ploti no tũkũhe mbeca cia kũgũra ploti na on top of kũgũra ploti nĩ tũgũkũhe mbeca cia gwaka nyũmba. O kahinda kamwe? O kahinda kamwe no ũgũre plot na wake all at the same time. Ya gatatũ, okorwo wĩna nyũmba na nĩ ũrenda mbeca cia narua na nĩ ũrenda gwĩka investment kana maũndũ mangĩ na mbeca icio, nyũmba ĩyo tũkuoya as security na tũkũhe mbeca nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ mangĩ ma investment. Koguo ndĩna nyũmba no njoke muhe mbeca against nyũmba ĩyo na thiĩ njĩke investment icio. Absolutely. Tondũ wagũra nyũmba rĩ na warĩkia kũrĩha wĩna equity, nĩ wa create equity nyũmba-inĩ ĩyo na no ũhe bengi nyũmba ĩyo nĩgetha makũhe mbeca ingĩ wĩke maũndũ mangĩ nayo. Bata wa gatatũ wa gũka bus tour nĩ kũmenya atĩ history yaku ya mbeca nĩ ĩranyita itemi mũno mĩeke yaku ya kũheo rũni na rate ya interest ya gũcokia mbeca. Wa kana, reke ndĩmũririkanie, ũkĩgũra nyũmba kana mĩgũnda nĩ hakoragwo na marĩhi mangĩ ma njoherera ta mbeca cia wakiri, stamp duty, insurance na ingĩ. Na nĩ wega kũmenya maũndũ maya tene. Nĩkĩo woka bus tour, wĩra witũ ta First Avenue nĩ gũtiga nĩ wataũkwo maya mothe. Wa gatano, wona woka icera rĩrĩ ũgũcemania na ataramu othe a wĩigithia magũtare ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo ndũkanekore marima mariku thutha-inĩ. Nĩndakũiyĩra thiri tũmaũndũ tũigana ũna tũhanĩkaga icera rĩa bus tour. Angĩkorwo nduoyete tigiti waku, tũhũrĩre thimũ tũkũbukĩre gĩtĩ gĩaku. Ũgoka tũtindanie nawe, ũtuĩke mũigithia mũgĩ na tũmenyane makĩria. Na rĩu nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ na ngathiĩ na mbere na gũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ndũmĩrĩri ciaku na gũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ wona nyũmba itiganĩte na marĩhi ngũrani ũngĩhũthĩra wĩigithie. Twacoka twakũiyĩra thiri ũrĩa iFundi Home Services mangĩkũrutĩra wĩra wa moko na thogora mũbacĩrĩre na makũhe thayũ wa meciria. Oho, wamenya metha ũngĩrehe nyũmba irehe wĩigananu na ũthaka makĩria. Twacoka twakwĩra mathomo marĩa mũndũ wothe ũkaga bus tour athomaga nĩguo aigithie na ũgĩ. Mũico twarĩkia na gũkuonia igongona rĩa ground breaking ya Astana Residences rĩa nyũmba ikũrehe mũikarĩre wa kĩrĩu na thogora mũbacĩrĩre. Ndĩkiuge atĩ ũngĩ tiga kuga nĩ wega mũno, nĩ wega gũtũma tabarĩra ĩno ĩtuĩke namba ĩmwe harĩ wĩigithia.
thabarĩ ya kũgũra nyũmba kana kũigithia ndiendaga gũthiĩ wĩ wika, nĩkĩo ithuĩ ta First Avenue tũtwaranaga nawe ikinya kwa ikinya. Tabarĩra itũ ya ũmũthĩ twamĩoyera Riata Serviced Apartments, handũ hega hahoreru ũngĩũka kũhurũka ona kana gũtabania mĩcemanio. Irio ciao nĩ njega biũ na makĩria motungata mao nĩ namba ĩmwe. Ndũkariganĩrwo, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ tuonane rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Bye bye. Meme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Makoretwo magĩirwo kene na gũkuruhanio na ikuũ rĩrĩa marĩyo, no rĩu riri wa makuno ũrathiĩ na mbere ũgacĩrĩte bũrũri-inĩ. Mwena wa Babadogo kaunti-inĩ ya Nairobi tũgacerera Wanjikũ Nguthũko ũrĩa ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa makuno thutha wa gũbutwo wĩra. Nĩ maũndũ maingĩ matũmaga mũndũ acenjie meciria, tondũ no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩng'ũki kĩa COVID, yatumire wĩra wakwa ũthire, na ngĩgeria gwetha wĩra, na ndona wĩra ngĩona ndirateithĩka, na nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka, more especially mwana wakwa nĩ angĩa hakiri nĩ ũndũ wa bithi, nyũmba ciene kũrĩha. Shirũ atarĩirie gĩthomo kĩa makuno amũkĩrire kuma kũrĩ arĩmi arĩa mambĩrĩirie na hau kabere, na thutha ũcio agĩkinya rũhonge-inĩ rwa museums rũrĩa rwĩkuruhanagia na ũthuthuria wa makuno. Ngĩanjia na bagi 100 ndahũthĩrire makano, ngĩũka ngĩmacamũkia nĩgetha matigakorwo na gĩko na germs na kĩ, ngĩmacamũkia makĩhora, ngĩgũra mbegũ cia kĩndũ 5,000 ngĩkĩra ngĩeterera ũguo, na rĩrĩa manjirie gũcolonize nĩ kũhana rangi ũyũ wa white, nĩrĩo ũmenyaga rĩu no ũrathiĩ wega. Ndanina mweri ikĩanjia kumĩra, ndũmenyaga nĩ takĩ, tũkorwo tũnyamũ tũnini ta ũguo, no ũkĩnina rĩu thikũ 3 ũkanjia gũthiĩ thoko. Kĩmera gĩake kĩa mbere oigĩte ambĩrĩirie na mbegũ cia mũigana wa ciringi 5,000 na thutha wa mweri ũmwe akĩgetha na kwendia makuno ma ciringi 60,000. Rĩu ũyũ nĩguo mũgũnda wa makuno, no bagi ici ciakĩrĩ nini gũkĩra ici, to ici kĩrĩ nene, ngĩthondeka bagi 100 na nĩcio bagi ĩmwe nĩ yandeheire at least a kg or 1.5 kilo na nuthu, na kilo ya makuno rĩ nĩ kĩndũ 600. Ũngĩkĩhũra maita na 100 rĩ, ona thĩna ũcio ndakĩrĩ naguo rĩ, ndwakĩnyihanyihire hanini. Na thutha wa mĩaka 3 Shirũ ahithũrĩtie akoretwo akĩgetha kilo 2,000 kuma kilo 100 kwa mweri ũmwe akĩamũkĩra makĩria ma ciringi 400,000 na kwandĩka aruti wĩra 6. Ndingĩ complain tondũ ndanjie na bagi 100. Haha tũrĩ haha hanini ũguo nĩ haraiganĩra bagi 2,000. Nĩguo no aiganĩre bagi 2,000 na bagi ĩmwe ĩngĩhe ciringi 600 rĩ, ndikĩrĩ sawa. Oigĩte thoko ya makuno ĩrĩ kuo kuna no gĩcunjĩ kĩnini kĩa arĩmi maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ. Ndũngĩaga ya makuno, to kahinda keho andũ mareciragia nĩ poisonous, nĩ mũgũkua mwarĩa, nĩ ng'ano iria mũiguaga anga ciana irarĩire makuno irakua irathiĩ kĩkĩkĩ, no makuno nĩ mega mũno na mũkinya mwĩrĩ, ona warĩa nĩ ũiguaga kaũndũ kaigua wĩ mwega. Na kũrĩ we ũrecũrania kũrĩa ũngĩruta mbeca cia kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ Shirũ arĩ na ugi ũyũ. Kinya structure, ona kũrĩ andũ mathondekaga nyũmba cia ndoro, no ti mandatory, to nginya to ta rĩu haha ndĩrĩ nĩ mũrona ndĩ estate-inĩ kũndũ kwa mahiga, rũu nĩ rũthingo rwa nyũmba ya mũndũ, rũrĩa rũngĩ nĩ rũthingo, niĩ na niĩ ngĩĩkĩra karũthingo gakwa na ngagita igũrũ na ngamĩtua nyũmba ya makuno. Bata nĩ kũhehe, to nginya ũmĩkoroge, no ĩkorwo ya tĩri ũgaita maĩ ũgakorwo wĩ kũhehu ũguo na rĩera rĩgakorwo, nĩ mendete rĩera mũno. Na nĩguo kũgitĩra hathara mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo na ũtheru na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩa araharĩrĩria mbegũ. Ataramu ningĩ makiuga thũ nene ya makuno nĩ ndinoho, tũtambi tũtiganĩte na kwaga wĩigũ nyũmba-inĩ.
Kũringana na rũhonge rwa Museum, Shiro nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa marathiĩ na mbere na kũiyũkia ũrĩmi wa makunũ. Mũthuthuria wa makunũ Susan Njogo-inĩ agĩtarĩria thĩ yothe kũrĩ na makĩria ma makunũ mĩthemba 30,000. Andũ magerie mũno wona mathiĩ gĩthaka-inĩ rĩ matigatume ciana, nĩ mathiĩ o andũ agima na makorwo mena ũmenyo wa atĩrĩrĩ nĩ makunũ marĩkũ manarĩo kuma tene wa tene. Kũrĩ makunũ matahutagio nĩ nyamũ ona hanini, tarĩu he makunũ marĩagwo nĩ nũgũ, na ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ one of the indicators atĩ ikuno rĩu no rĩrĩke atĩa no rĩrĩo. Njogo-inĩ oigĩte ũkũria na ũrĩmi wa makunũ no wa kĩguni kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ na gwĩ bata Akenya maũhĩmbĩrie. Andũ Gĩkũyũ twendete kũrĩa gĩtheri rĩ, akora kwĩ nutrients ingĩ itakoragwo gĩtheri-inĩ kĩu, no wathi makunũ-inĩ wakora mekuo nutrients icio ciĩkuo ta B vitamins, B1, B2, B6, B12 irio ũtarĩkora irio cia mũthemba ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo twĩtaga makunũ functional food. Ataaramu a makunũ moigĩte makunũ nĩ mahũranaga na mĩrimũ ya cancer, gũteithĩrĩria gũkũra gwa hakiri, kũgacĩrithia njĩra cia kũhũrana na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ gatagatĩ ka moguni mangĩ. Kũrĩ andũ mamoĩ na mana mahũthĩra rĩngĩ magĩturwo nĩ nda kana mũndũ agĩkorwo na kĩronda handũ, kũrĩ makunũ mekagĩrwo kĩronda-inĩ gĩkahona. Tiga gũkorwo arĩ biacara na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ, Njogo-inĩ oigĩte gũtarĩ na makunũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩbutha. Ko tũtirĩ kĩndũ twĩtaga makunũ kana kĩndũ twĩtaga fungus, mĩtĩ ĩngĩihũrĩte kũndũ guothe, ĩngĩihũrĩte bara-inĩ ona tũtingĩonaga kũndũ gwa gũthiĩra, nyamũ cingĩkuaga na itingĩkaga atĩ itingĩbuthaga. Koguo rĩ makunũ macio ũrĩa mekaga nĩ kũbuthia nĩ ũndũ wa enzymes icio marutaga. No na marĩ ma kĩguni, Njogo-inĩ nĩ acakaĩte makunũ marĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Na ikuno rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno na nĩ rĩrora, na ikuno rĩrĩ nĩ kũrĩ mũthemba ũngĩkĩrirwo kĩronda-inĩ na kĩronda kĩu kĩhone. Ndogo mũki ĩno rĩ nĩ kana mũthemba wayo rĩ wanatũmĩrwo andũ magĩthũa njũkĩ, nĩgetha njũkĩ ikome rĩ ikuno rĩrĩ rĩgacinwo, ndogo ĩyo rĩ rĩgakomia njũ, mũthũi ũkĩ ageka atĩa agathũa ũkĩ wake. Umako niki wagu ni gukorwo kinyite guku thaa 4 ngendeaga ndangari reke nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amusana na kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndũĩ iyo gota ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we rĩu akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia that's nice kawagecheza no no wageria wĩ mũru hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, eni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo